gathemba ndirakoigua. Tea Master. Yes baby T. Right, nituthiete wega. Tuthiete wega pio. No maundu maria matagaga thiini wa thi. Ithondeketwo na moko ma andu no ni twacokereria na twi sawa. Tukorwo tukirekereria tu Mary Lincoln akorwo akirikia. Si tuendelee. Tusiendelee. Wacha Mary Lincoln aendelee. Wapi kelele ya Mary Lincoln? DJ Dibulu ukiwa tayari unatuambia papo hapo. Right. Na twegoko ne Dama Mobile Spares. Yes. Na ndena iheo nyingi muno cia Dama Mobile Spares iria no nginya tureheana muthenya wa muthi. Uguo ni ngucuka kuria thi ngakuria kiuria wacokia ngakunegereria kiheo kia Dama Mobile Spares. Actually Tea Master no uria we hau. Yes. Security ito makaheana kiheo. Yes. Ije tindagalaga we muthenya tukone umenyagirira wega maitho maku mabaraga kuri utheri na kuri ndingihota Wakumwadhani noni daku hoyo tumage gwende muno na kuigua diye gwenda gwenyage igenaga muno niwe koduniuti kagawega na ukanyenda iyo ukayuria wakuria waragandu noe Ngai wa irima-ini na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaragandu Nakinya irima-ini wakanyema onawe ugagai urune wa kireira Jehova loigari ugetige komaka nyamukiriro gya unege kinyigoro nyamare kogwa Okay, tuhoe ithe witũ ũrĩ igũrũ Maki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ twĩ ũmũthĩ gĩcio tũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwagia tũgatwara magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ handũ haha Mwathani nĩndaharathima Ngai witũ na nĩndarathima nyũmba ĩno ya Dama. Ithe witũ ti yake nĩ itũ Mwathani, ithe witũ arĩa othe marĩũkaga ho Mwathani ũru ũngĩkamuma na igũrũ no mume na thĩ Ngai witũ na mwena ũkaririkana igongona rĩrĩ Ngai ũkamũhonokia nao andũ aya othe meroreire Jehova ngamarĩria kĩrathimo nĩgetha onao Jehova mũtũũra muoyo matitonaga maũndũ maya magĩkĩka onao Ngai ũkamekĩra tondũ Ngai witũ rĩ Ngai. Handũ haha nĩndaharathima na nĩndahahinga hatikanatonya maroho moru marĩa mangĩũka gũthũkia nduka ĩno marĩa mangĩũka gũthũkia aruti a wĩra maroho macio Ngai nĩtwamakania katika jina la Yesu. Ninaikabidhi mikononi mwako wakati huu tunapoenda kuifungua. Mungu ishie milele ukaweza kuifungua ukiwa wa kwanza na sisi tuwe wa pili na wengine wote ambao watafika kwenye duka hili katika jina la Yesu. Mwathani ndakuhoya
kĩrathimo gĩkĩ tũreheirwo nĩ ndama kĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ we na arĩa othe marĩũkaga haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima Kameme, rathima arĩa othe matũthikĩrĩirie na arĩa othe megũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio mwathani na mũhonokia wa mũro maitũ. Nĩ tondũ wa ũhoti ũrehetwo nĩ kanitha na bũrũri wa kũhingũra nyũmba ona kana nduka ona kana iwanja, it is now my humble duty to declare Dama Mobile Spares officially open in Nakuru. Ayuria wari kukembereria Kime Ariongeiri mainera merodi Wakamorina matuka Wapi shangwe ya Dama? DJ Dibu tupatie wimbo sasa. DJ Dibu. Wapi makofi ya Yesu watu wa Nakuru? Sikomenya Mosora. Sora mie kinyanele ate gakondo. Sikomenya Mosora kana mwakika. Kane kanzeme kamwini Karora no toto arandete. Only quiero no oye ona quería. La do para corno donde nie. Ora nadie que nada de arte acordo. Y como ya yo con toda. Si como ya me van a hacer feita. Va a poner organizar de dar. Ora nadie que nada. Wapi makofi ya esto. Y como na motora kana tuegita. Uwe otani monene na makuja kalikana igokona lele ni ya mukija ni wale wale kaina bito na kaimorio na kairohomudo Oh saiwa biwa benu utume tairia iliko dara viete obira babate namwele walo oh sai gaitoga sai oh sai wananiwa benu no arathie na mbere na gutherema na no akiguira muthenya wa ira ni arahingura nginya institute gutigirira ati ni athomithia andu gutura thimu nigetha makiria ma kwendia spares no wige biashara yaku ya guturagira andu thimu. Thank you. Yes baby T. Mundu gwitwo ti master reke andu atatu mageithanie nigetha kuma hau ni rwimbo nginya thenashara muire tuthondekerwo rwimbo. DJ athondeke rwimbo. Yes thank you DJ ugithondekaga rwimbo hau DJ twambe tugeithanie andu atatu tu na ihenya ni ngatho muno guku ni twahingura nduka njeru atumia magwetereire muno haha gatoke okahora tu tugeithanie. Aya tugeithie ma mwetagwo atia? Njĩtagwo Penina Wangeshi kana nyina Kamau. Nĩndageithia aikari othe na Ikuru. Yare na Stacy ona Themba. Na mũthĩ ũtũhe cai kana atia? Thank you. Cai no nginya mũnyue we mam. Wĩtagwo atia? Njĩtagwo Jennifer. Jennifer canjamũka hani nĩgetha gĩa gũcanjamũka gĩkĩ. Nyumire o girigiri. Ndĩna bata mũno wa kuona Baby Top. Tondũ ndĩna gathĩna kanini ngũhoya kono ahote gũndeithia. Weta tũigue. Ndĩna kĩmwana gĩakwa nĩ gĩthomu no nĩ kĩarwarire mũrimũ wa meciria. Na nĩ ndaiguire Baby Top arehete ndagĩtarĩ wa gũtarana ũthohonagia
andu acio arenda nginya kuraga tucucu twakwa nginya riu ndimutwarite erumande no nyende kono ndeithio undu angithie athondekwo ena miaka 10 kuma riria ekire university na riu athiaga akihagiriria na riu nginya yani aranyita nginya kana karia kanini agakanyita akenda gukoraga wauga kwa ihinda riri kamiti ndimutwarite erumande tondu ndonire ni atuika riu threat mucie na ndire no hoti wa gutwara rehab na ndire no ri ingiteithia na nikio nguhoyaga ko baby top no nyonithania nacio mathondekanaga mandeithirio mwana ucio ni gwetha muheshimiwa umwe wa guku nigetha tubange waiga we wa girigiri kuu ni kwa matha wa ngari ni tugwetha haya thank you very much haya ketugeithio ni mujesu ya wa nduthi ni geithanie ngunyitire mukiriega turiega muno we mwega ye ndi mwega witagwo atia ndugu witagwo James